Mugaru noria arurungani marabangite macemania kiharo-ini kia Jivanjee Nairobi thaa 2 cia kiroko. Matanya mao mathararitio ni maobithaa a ugitiri makirigiriria andu kana ikundi kwiyumba. Habari zenu? Wewe mtu ya media. Unanisikiza kweli? Tunataka watu wote wawe nje ya periphery ya hii ukuta kwa saa hii. Sijui kama tunaelewana. Hau niho arurungania ya macenjeirie mibango yao na kugomana muhaka-ini wa barabara ya Tom Mboya na Moi Avenue, na kahora kahora ikundi cia andu cieyumba na muthia-ini miruri ya kuregana na riendekithia ria watho wa kigina ya kunywo riera-ini. Ikundi ici irarakitwo ni mamwe ma mendekithia maria mari watho-ini wa kigina mari na itanya ria gutwara mateta mao bunge-ini ya bururi. Ona matinarekwo makinye Harambee House matatungitwo ni maobithaa aria mathatitie na kuharagania mibango yao yothe. Etukeri na andikia mohoro mekorete gatagati ka ndũgamano ĩno rĩrigĩrĩirie na kũnyitwo kwa arurungani matanyiheire 15. Maya mahanikite riri ndereti ya watho wa kigina irigirirwo kwariririo bunge wa kana kiumia giki. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.